Nĩ ngatho studio. Ũranyamũkĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma mwena wa Kipleft, gũkũ nĩ Moro, kaunti-inĩ ya Naikuru, tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gĩthomo mũno ihinda-inĩ rĩrĩ igeranio cia KCSE iragĩkorwo igĩka. Na itekũte mahinda, ngũkorwo ngĩaranĩria na aikari. Korwo ũgĩkuhĩrĩria tu, twĩre marĩtwa maku. Mwaka ũyũ igeranio nĩ ciakorwo igĩkĩiywo mũno, kana arutwo nĩ makorwo makĩiyĩra igeranio na njĩra nene. Hihi nĩ kĩĩ gĩtũmi ũngiuga kĩracũngĩrĩra ciĩko ici ikorwo cingĩhĩte? Kĩrĩa kĩngĩtũma ikorwo hamarĩtwo nĩ Patrick Mũnoru kuma gũkũ Moro. Kĩrĩa kĩngĩtũma mũno makĩria ciĩko ici cikorwo cingĩhĩte, njuge kĩndũ kĩa mbere, ti hĩndĩ cianjĩrĩria ũguo. Ministry no njuge nĩ ĩkomete. Kĩndũ kĩa mbere nĩ tondũ andũ aya no marĩ ho harĩa mbere igeranio iria hĩndĩ ĩrĩa ciaiyagwo ũguo, na korwo matirĩ ho rĩ, igeranio ici itingĩraiywo ũguo. Minister, niĩ ndingiuga atĩ nĩwe ũkomete, tondũ nĩ hĩndĩ aroire ministry, na angĩkorwo nĩ hĩndĩ aroire ministry rĩ, hena arĩa mararĩ thutha wake na nĩo maratindĩkaga kĩrĩa ministry ĩyo ona atanoya ũguo. Kĩhumo kĩa igeranio ici kũiywo rĩ, no ngorwo ngiuga atĩ arĩa me harĩa thĩ wake rĩ, nĩo mataramuonia ũrĩa kũrathiĩ, kana nĩo maramuonia ũrĩa kũraiywo, tondũ nĩo mena ministry ĩyo ya ũici. Na nĩ ngatho. Hihi ngĩkĩaranĩria na ũngĩ, korwo gĩgĩtwĩra nũ ũkomete wĩra-inĩ wake, gũkĩringithanio kana tũkĩona atĩ ona arutani nĩ marakorwo makĩnyitanĩra na arutwo kũiyĩra igeranio, na nĩ tuonete arutani manyitĩtwo kuma mathukuru ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Hihi nũ ũkomete wĩra-inĩ wake? Rĩtwa njĩtagwo Gĩthuka, na nĩ kuga kũngĩkorwo ũici nĩ ũrathiĩ na mbere wa igeranio, ona thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩcangĩra ũndũ ũcio, tondũ minister nĩwe tũngiuga ũrathuĩrĩra wĩra-inĩ wake, nĩ gũkorwo cingĩthua ndongoria citingĩkinyĩra nyeki. Rĩu arutani ona arimũ arĩa marũgamĩrĩire no makorwo magĩthoma kumana na minister ũrĩa wĩho, kũringana na ũrĩa akomereire wĩra-inĩ wake, na hĩndĩ ĩyo no tũkorwo nĩ tũrarera ũici wa igeranio ta icio gĩthemba kĩu. Koguo kũrũnga biũ nĩ thirikari ĩkorwo yambe ĩnine ungumania harĩa ungumania ũrĩa ĩnaguo, tũke ũguo ministry na nĩ nginya community-inĩ itũ na macukuru-inĩ, ũndũ ũcio ũkorwo ũgĩthira, na hĩndĩ ĩyo no tũkorwo tũgĩthondeka bũrũri. Nĩ ngatho. Na ngĩkĩaria na mũikari wa mũico, korwo ũgĩgĩtwĩra Mũigai no hihi ũkomereire wĩra-inĩ wake, na nĩ maũndũ marĩkũ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka, kana thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩka, nĩgetha gũtigĩrĩra ũici wa igeranio nĩ wahuka biũ bũrũri-inĩ? Njĩtagwo Mũigai wa Mbũrũ, mũikari wa Moro. Wa mbere, no njuge rita rĩrĩ kwĩna ũici mũno wa igeranio na nĩ tuonete wĩ igũrũ mũno. No njuge ũndũ wa mbere, no tũ blame andũ a KNEC, tondũ nĩkuo mĩcemanio ĩcabagĩrwo na ĩgacabwo na thiri nene mũno. Rĩu nĩ kũronania kũu kwa KNEC kwĩna andũ marenda gũtonga, mena ũkoroku mũingĩ mũno, matarenda kũmenya atĩrĩrĩ, ciana ici cikanyitwo ikĩiya mũtihani rĩ, ikoerwo hatua ĩrĩkũ. Rĩu no hoe mũno andũ acio marutaga wĩra kwa KNEC, tondũ nĩo maraiyĩra andũ igeranio makamenderia rĩ, tondũ hatirĩ kũndũ kũngĩ ingĩkorwo ikĩiyĩrwo, ti atĩ nĩ matu-inĩ kana bũrũri ũngĩ. Andũ acio a KNEC macabaga mĩtihani manyihie ũkoroku na matige kwenda gũtonga narua, tondũ nĩo marenda gũtonga narua, makaiya mĩtihani ĩyo na makanjia kũmĩendia, na matiramenya atĩrĩrĩ, mwana anyitwo na kĩgeranio gĩa kũiya kana mwarimũ ekuohwo na akorwo disqualified. Rĩu no hoe mũno ona waziri agerie gũikarĩra mũndũ wa andũ a KNEC, tondũ nĩho kĩgeranio kĩraiyĩrwo. Nĩ ngatho. Acio nĩ aikari a mwena wa Moro, nĩ magĩkorwo magĩtũhe uge wao na magĩkorwo na magĩkiuga mĩtaratara ĩrĩa mangĩendekithia ĩkorwo ĩkĩarĩrwo nĩguo gũtigĩrĩra ũici wa igeranio nĩ wahuka kaimana bũrũri-inĩ. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera, gũcokia mwaro kũrĩ inyuĩ studio. Kuma gũkũ Moro, kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kĩmani wa Njũgũna.